Nedi timurano gatagati ka arutwo a University ya Nairobi na maabitha a borithi barabara-inĩ ya mamlaka, borithi makigeria kũrigĩrĩria arutwo aya kuma cikaro-inĩ ciao na gũtwara mũrũrũngano barabara. We do not agree to these placements. We do not agree. We are not in support of this new funding model in totality. Athii a magũrũ, atwarithia a nduthi na matereba a ngari magĩkora hatĩka-inĩ o ũmwe akĩgeria gwĩthara kumana na gwĩkora gatagati ka ndũgamano ĩno. We wanted to take our petition to Jogoo House to Dr. B.T. Sinyangala, the PS for Higher Education. But on our way we met police officers who blocked us. Then they started rioting against us. Ogitĩri ũgacĩrithĩtio na njĩra nene nginyagia barabara-inĩ ya university, gacagaca-inĩ ici mwanake ũyũ akĩhakwo moko nĩ maabitha a borithi akuĩte betũrũ. Kaunti-inĩ ya Machakos, arutwo a University ya Machakos onao nĩ marũrũnganĩte o kũhinyĩrĩria gũteanĩrio kwa mũtaratara ũyũ mwerũ. 4 and 5 wanaumia sana. Na katiba ya Kenya ipo clearly inasema kwamba wanafunzi lazima wapewe elimu. Na kwa nini serikali inanyanyasa wanafunzi? Inawafanya mtu akipita mtihani kuja university inakuwa kama ni abandon ama ni dhambi. We are here categorically because of the new funding model which is becoming a burden to our parents. The thing is not working at all. It is a burden to parents. We are asking the government to respond quickly and disband the bands, maybe go to the old funding model or do away with band 4 and 5. And then you are also pressing those who are paying school fees. For example, someone in band 5. We are having a lot of money in the government. We have bursaries in the MP, CDF, we have MCA, we have governor. All these people are having bursaries. Why don't we consolidate this thing and make it a grant? Thengia wa gũtuĩka thirikari nĩ ĩtambũrũkĩtie guoko ĩkĩenda kũgĩa na mĩario na ũtongoria wa arutwo university-inĩ, arutwo aya mehandĩte na kuga thirikari ĩteheria ikundi cia kana na gatano mũbango-inĩ ũyũ mwerũ wa marĩhi megũthiĩ na mbere o kũrũrũngana. Gĩcũa-inĩ ona kuo maũndũ ti ngũrani, arutwo a University ya Technical makiumũrũrũka barabara na kuga mũbango ũyũ mwerũ wa marĩhi ma university ũrĩ na mũthutũkanio na mũhinyanĩrĩrio. Wenye wameadmitiwa kama hii wiki, last week, ni wengi ni band 4 na 5. Kumaanisha the band 1 wale ambao wazazi wao hawana kitu, hawajafika shule, wako bado majumbani. And those are dreams, those are future doctors, those are future leaders. New funding model imefanya fee ipande, sitafanya satellite campuses zikufe. Na hatuwezi enda sote main campuses. Tunatoka mbali tukuja hapa kusoma. This one goes direct to the presidential working team and to the cabinet secretary, Minister of Education, and to all the stakeholders in the education system. For the Minister of Education, go back, reschedule the MTI, the mean testing instrument. Arutwo aya mahinyĩrĩirie thirikari kuongerera rũhonge rwa HELB kĩgĩna kĩrĩa rwamũkagĩra ona wakorwo nĩ kũnyihia mbeca iria iheanagwo ta basarĩ ya atongoria a ũteti. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.